Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Minista wa ũrĩmi Peter Munya aranĩirie na arĩmi a macani kuma matinga ma mũnunga na ndima igũrũ rĩa mogarũrũku marĩa marakinyanĩrio ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩguo gũkũra mũrĩmi ũkombo-inĩ ũrĩa wakoretwo ũmũkomeire mĩaka mĩingĩ. Ngĩkona mũndũ ũrĩa mũmunyũku mũno umĩrĩte taũni nĩ mũrĩmi wa macani, ona kũmwona nda ndamuonaga ona barĩa akomaga Minista no thĩna mũtheri. Ithuĩ nĩ twaiguaga kwĩ majani na nĩmo tũrĩmaga, tani ndambĩrĩirie kũmarĩma 1960 no twĩtagwo arĩmi, no niĩ njugaga twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtwo slaves. Ona gũtuĩka bonathi-inĩ ya mwaka ũyũ arĩmi nĩmonanĩtie kwaga kũiganĩra na marĩhi marĩa mamũkĩrĩte, Minista Munya erĩte arĩmi matigakue ngoro amu maũndũ nĩmekwagĩra. Na mimi vile naona tukienda mwaka hii tunaenda itakuwa bonus, itakuwa boom. Itakuwa sawa. Kũringana nake, ikinya rĩa mbere rĩrarĩ kũng'ethanĩra na iremithia iria irarĩ thoko-inĩ ya macani, iria arauga nĩ marĩkĩtie gũithĩrania na gũtigĩrĩra maũndũ nĩ marathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Mambo ya soko na bei duni hiyo tumefunga, tumemaliza. Hata tunaona kama tutatazama tuongeze hiyo chini tena, tuende juu kidogo. Lakini tunaona kwa sababu soko inajicorrect, the market forces are correcting themselves. Tuipe muda. Munya erĩte arĩmi gũcagũra atongoria akinyanĩru kuma cienderio-inĩ cia macani nĩguo kũrangĩra kiro ciao, akiuga mĩhang'o ya gũthũrima ũrĩa ũrĩmi ũyũ ũkoretwo ũrũgamĩrĩirwo ĩrorete kũmũrĩka ũrĩa maũndũ maratwarithio ithĩ-inĩ. Auditors karibu wakuje wa kuaudit factory zote ndio tuweze kujua ni nini shida iko wapi. Hakuna njia ingine, na itafanya audit ya miaka 5 iliyopita. Kwa sababu hiyo miaka 5 imepita ndio kumekuwa na mteremko wa chai kwa bei na mambo ingine mengi. Mashamba mnanuliwa iwezi kulimwa hata miti. Bara ya kũrehe ũgarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ, no kũringana na Munya augĩte atĩ thirikari ndĩragũagũa na no nginya mũrĩmi amũkĩre marĩhi maiganaine na thithino yake. Mũbira nĩ ũragarũrũkanirwo na tũtige gũtinda tũgĩcokera kaũndũ kau. We ũkamenyaga rĩu nĩwe wandĩkĩte mũndũ ũyũ wa KTDA, nĩ mwaigua? No mwaka mahe mũkũria gĩtĩ? Ti kũhoya tũrahoya. We are not asking. No. Ithuĩ nĩ ithuana nĩao. Arĩmi a gũkũ Kirinyaga nĩ manyitĩte mbaru wĩra ũrĩa ũratwarithio nĩ thirikari makiuga nĩ monete kamwena-inĩ ga kwarĩrwo nĩ riũa rĩa wega. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.